Ndakoire murata na muthikiriria wa rũĩ rwa na mũthenya ũcio nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Gĩkĩ kĩa Ngai nĩ rwĩga rwa mana rũrĩa tũrĩanagĩra na nĩgetha tũgakwo kĩroho tũkerũhĩrio hinya na tũkĩmenya maũndũ marĩa Ngai witũ arenda tũmwĩhokere mwaka ũyũ wa 2025. No gũkĩriganĩirwo tũrehokera Ngai nĩ tũkũrikava. Kũrikava nĩ rĩrĩ gũcokererio kana kũrĩhĩrio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Ũndũ ũcio nĩguo tũrehokera Ngai, nĩyo thimo ĩrĩa tũrathingata, na wiki ĩno tũrarora imenyithania cia kuonithania ti itherũ Ngai nĩ egũtũma tũrikave. Imenyithania cia kuonithania atĩ Ngai nĩ aratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya recovery. Tũtitũraga harĩa twoimĩrĩire, aca. Ngai nĩ atũheaga imenyithia cia kuonithania atĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ tũkĩrikava. Tuonete imenyithia igĩrĩ, tukona kĩa mbere ũndũ ũrakũheaga hinya gwĩka kana ũkaigua ũritũ kũwĩka, all of a sudden ũkagĩa na grace ya gwĩka ũndũ ũcio, ũkarealize haya haha nĩ ndaigua rĩu Ngai akĩndeithia ũndũ ũyũ ũranditũhagĩra no rĩu ndĩ sawa. Ũkaigua Ngai nĩ akũhe grace. Nĩ kuonithania atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ areka ũndũ ũcio kũrĩ tũkĩmwĩhokera atĩa eke. Ũguo nĩ kuonithania Ngai nĩ aragũtongoria thĩinĩ wa direction na ira nĩ tũronire Ngai nĩ ambagĩrĩria nĩ akũheaga desire ya ũndũ mwerũ. Tũgũtũra harĩa warĩ wetagĩra Ngai all of a sudden ũkarealize na new desire. Hena ũndũ mwerũ ũrenda gwĩka. We ndũrĩ warũa mbara, wĩra waku nĩ kũrĩithia tũgondu, no all of a sudden wagĩa na strange desire na aji na wagĩa na passion ya kũrũa na mbũri ethũ tondũ nĩ aruma Ngai waku. Rĩu rĩo nĩ kuonithania hena njĩra fulani Ngai aragũtongoria na hena ũndũ mwerũ Ngai arenda wĩke. Uyo turaga wendagia turamu then all of a sudden nĩ wagĩa na desire thĩinĩ waku wambĩrĩrie kwendia mĩgũnda. Ũguo nĩ kuonania rĩu ningĩ nĩ ũrarigwo ũhoro wa mĩgũnda wa imako. Ngai nĩ aragũtongoria na hena ũrĩa Ngai areka atĩa arakũdirect. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ. Imenyithania cia kuonithania Ngai nĩ aratũrĩhĩria, Ngai nĩ aratũcokereria na Ngai nĩ egũtũma tũrikave mwaka ũyũ wa 2025. Mũthĩ ndĩrenda twarie hinya wa tũndũ tũnini tondũ rĩu maita maingĩ rĩ Ngai maũndũ marĩa ekaga kũrĩ ithuĩ ti maũndũ manene. Na tũrĩa tuonire Monday Ngai ndokaga na ngwa na marurumĩ, Ngai ndokaga na mwaki na heni, aca. Maita maingĩ Ngai okaga na kamũgambo gaceke. Na nĩ wega angĩkorwo nĩ tũkuona recovery ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, my brother na my sister, tũtĩe tũndũ tũnini tũrĩa tũrona Ngai agĩka. To celebrate small signs iria tũrona Ngai agĩka atĩa agĩtũhingĩria. Niĩ nĩ ndĩra trust Ngai nĩ nguona wĩra, then all of a sudden wajia gwĩtwo interview. Na for the last 1 year ndũretwo interview nĩ mũndũ, ndũkĩambia gũ-celebrate ũkĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wambĩrĩria kũhe signs cia recovery. He mũthuri wetagwo Elijah, kwĩrĩ kwarĩ ng'aragu Isiraeli na rĩu ahana ta man of God. Andũ nĩ mamũcũthĩrĩirie mone Ngai akĩhoya nĩgetha kure mbura, na akĩmera tigai ĩkura haya kĩgwa na mĩtĩ mũrigo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na Elijah maandĩko maratwĩra agĩthiĩ handũ akĩambĩrĩria kũhoya nĩgetha kure, nĩgetha ambĩrĩrie kura. Ũthoma ibuku rĩa Thamaki wa mbere 18 kuma mũraini wa 41 nĩ Elijah oraria na mũthamaki, na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nake Elijah akĩraha atĩrĩrĩ, thiũrĩ ĩno nyue tondũ kũrĩ na mũhũyũko wa mbura nene ũroka. Nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩthiĩ akĩrĩa na akĩnyua, nowe Elijah akĩambata kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli akĩinamĩrĩra nginya thĩ, agĩtonyia mũtwe gatagatĩ-inĩ ka maru make akĩambĩrĩria kũhoya. Ũguo nĩguo ũreka. Ndĩramenya especially January nĩ kũhoya ũrahoya nĩ ũndũ wa recovery yaku mwaka ũyũ. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Akĩambata ĩgĩcũthĩrĩria ĩkiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elijah akĩmera ĩcoke ho rigi na rigi maita 7. Kũhoya nĩ ndahoya gũtirĩ kĩndũ, nĩ ndahoya gũtirĩ, no kũraura gũtirĩ gatu, gũtirĩ atĩa, gũtirĩ rũhuho, gũtirĩ heni. Rita rĩa 7 ndungata akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoimĩra kuma iria-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Elijah akĩmĩra atĩrĩ, thiĩ ũkĩre Ahabu atĩrĩ, ohania ngari yaku ya ita ũikũrũke ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura. Rĩu igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu na rũhuho rũkĩhurutana gũkiura mbura nene
nake Ahabu akĩhaica ngari yake agĩthiĩ Jezreeli. Nĩ kũrĩ na tũcaini tũnini Ngai egũkũhe, gacaini kahana guoko kwa mũndũ matu-inĩ, ũrigũka wĩngĩkona atĩa. Nĩ kũrĩ na tũcaini ũgacemania na mũndũ we gũcimairĩrwo nĩ hinya, no nĩ ambĩrĩria gũcimairwo, ũkarigwo mwathani karĩa kũrathiĩ na mbere, ndũkaigĩrwo caini icio. Nĩ wega ũkorwo wĩ sensitive, na tondũ nĩ wetereire na ũtamerithĩtie ndatigakũhanda, my brother my sister, korwo wĩ sensitive na caini iria Ngai egũkorwo agĩkũhe. Akahingũra mũrango ũtarĩ weciria no ũhingũke, ũkona mũndũ ũragwĩtĩra kaũndũ ũtarĩ weciria nĩ wĩke atĩa no wĩke. Na maita maingĩ Ngai acemanagia na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũratũngana nao, maũndũ marĩa tũkuona, ciugo iria tũrerwo nĩ mũndũ, opportunities iria Ngai egũtũrehere. Nĩ wega ũkorwo wĩ sensitive na guiding ya na leading ya Ngai, maũndũ marĩa Ngai arakwĩra na maũndũ marĩa Ngai areka. Ndũgakorwo atĩ we mũtũrĩre waku revolve around me myself and I, ndwĩciragia ũhoro wa andũ angĩ. Rora tũndũ tũnini tũrĩa Ngai areka, na wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tũtũ tũnini. Mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo interview, mbere gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ wona kawĩra kanini, nĩ ndamenya ũraterera wĩra mũnene, nĩ wona customer ũmwe, ũmũthĩ ndũnainũka moko matheri. Mbere gũcokeria Ngai ngatho, rĩrĩa wacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gatu kanini, igũrũ rĩimbaga na rĩgathimba, nokona Ngai agĩgũcokereria, agĩkũrũĩrĩra na agĩkũrĩhĩria na njĩra nene. Tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra nĩ wega tũkoragwo twĩ sensitive na tũcaini tũnini tũrĩa tũheaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩguo nĩ tũtũ tũnini ũrehaga twa mawĩra, twa relationship, twa ũhunji, twa ministry. Nĩ kũrĩ tũtũ tũnini Mwathani ũtũheaga, na maita maingĩ nĩ tũiginoaga tũkona ta tarĩ itherũ kana Mwathani mwega tũtaratũtĩki seriously. Rĩrĩa my brother na my sister manerija mambĩrĩrie gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gatu kau kanini ũramahe, nĩ ũndũ wa kamũrango kau kanini ũrahingũra, ona nĩ ũndũ wa ũhotani mũnini ũcio ũramahe. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamanena kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe nani, ona kũnyandĩkĩra message icio, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ wĩna gatu na ndĩramenya nĩ Ngai, cũthĩria gatu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rathimo nĩ Ngai agwĩke wega, na asante sana wĩ kĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ.